muno taira mugatheni arari na mucemanio na the PG na ni kugeria kwariria atongoria ya mwacagurire niguo mone ati mbeca ici iria kuratuika ni tugutinio ti mbeca cikurira ni mbeca cigukorwo cigiteithiriria muno brothers na sisters aitu aria ni andu athi tuhote kuona ati nao ni makukorwo magikara na njira iria yagirire tandu koguo ni giko kiega muno na ni turonire atongoria othe ni maroire kiundu kiu na njira ya iguru muno tondu ithuothe turenda andu aitu tukorwo tugikara na njira iria yagirire twi haha ta thirikari ya national kurora project ino ya gwaka affordable housing kindu kimwe tu thirikari ino ya Kenya Kwanza mugathe president niaugire oya uthamaki ni aka make sure ati andu ni magwikara nyumba njega na nyumba andu mangihota kugura hau kabere no ria kuhana ni ati ni andu anini muno mahotaga kugura nyumba ciao cia gwikara muno kwanza guku tauni-ini koguo affordable housing yukite ku make sure ati thina ucio wa andu aria anini kuhota gukorwo makihota kugura nyumba thina ucio ni wathira na nikio tukite na program ino ya affordable housing ira tunyitanite na thirikari cia county na thirikari ya national kuria land iraheanwo bure ni county kana national government niguo tutware thi bei ya nyumba iyo koguo nyumba ira cigukorwo haha ni gukorwo ni nyumba ati umundu wothe wa thi ni akuhota gukorwo akigura nyumba iyo kwa period iria itari ndaihu the period ndaihu atakwigumira ukona ati he nyumba tugwaka cietagwo social housing nyumba ici cia social housing ni iria ati mbeca iria urihaga talent ni ukuhota kurihaga o mbeca icio for a longer period na nyumba iyo gakorwo mwisho-ini ikorwo i nyumba yaku handu uria riu tukoragwo ati urariha rent after that 30 days mbeca icio ni ciathi kwi landlord ambe jokie ngatho kuri thirikari nene na jokire governor witu ngatho tondu ni athire akihanyukia maundu maya muno agithia akiona president agitikira Kirinyaga ikorwo ya mbere county cia mbere na akiheana mugondo turugamite hani aheanire title na gukiana memorandum ya wiguithanio na governor ni atanyite county ino kuria thagana ni undu wa mwena wa Ndia na kuko na project yote ino na Kirinyaga mwena wa Gicugu nakuo ni atanyite tuheane mugunda ona Mwea ni atanyite koguo ithuĩ twi mbere muno na tayari guko turi county ria guko ikionania ati ino ni project ingihota kurutika wira na guthina mbe na iteithiririe andu itu na icio cia mbe nyumba icio cia mbere 100 ona turaga kana mote kuongera ituika 200 ninge tuga kana mote gwika uhoro ucio ni ihenya gavana ni amwire hingo twari haha mukurikana hingo wengi akiga mwaka mugima takwana magire kunyihanyihia na umuthi ni moga handu ha mieri 12 ni megwika uhoro ucio na mieri 8 koguo marikia haha magithie phase 2 nitukumaira mangihota maikuruke kuria industrial park yo gavana witu na kiaranjia niguo kona housing oteno affordable housing kou